ya Kirinyaga kuri thirikari ya county ya Kirinyaga yambire mufango wa guthondeka wero farafara iria ciethukangirio ni muiroa monango uyo kana maya ni kurumirira kugathika hamwe na maramu farafara-ini iria ciethukangirio hindi ya mbura nene iria iriga kuringana mweri-ini wa kana na wa gatano mwaka uyo na kuringana na gavana wa kaunti ino Ann Waigura aure thirikari ni kurehe indo kuhuthika hari kugacithiria na gwaka farafara ici kaunti ino augite hari bata wa gutigirira farafara ni ciathondekwa niguo kwehereria arimi mihinga ya utwari wa magetha thoko-ini murithi waicura ni atambũrũkie riboti ino Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ni yambĩrĩirie mĩhang'o ya gũthondeka barabara ĩrĩrerĩkana gũthũkangio nĩ mbura nene ĩrĩa ĩrĩgakura gũkũ bũrũri-inĩ. Mũbango ũyũ ũgũkorwo ũrĩ wa gũthondeka barabara iria thũku na makĩria cia icagi-inĩ na kaunti ĩno nĩ ĩmwe ya kaunti iria ciagũmĩirwo makĩria nĩ mbura nene na makĩria gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mwea kĩrĩa kĩũĩkaine na ũkũria wa mũcere. We however acknowledge that there may be a challenge of allocation of resources, but we are working together with the county assembly to reorganize and see that adequate resources are put in place. Governor wa county no ani mobi waiguru nirite aikari ati thirikari yake ina indo cia kuigana igwa kugacirithia mufango uyu amana ugwagwite gukorogwa farafara njega ndundu wa bata makiria hari gutwarithia na bere sector ya urimi guko bũrũri-inĩ nathiĩte na mbere na kuga arimi matirikoragwo na ihinda iritũ gũtwara maciaro mao thoko. We also recognize the crucial role that good transport network plays in agricultural development. And through our Nyorosha Barabara Mashinani initiative, we have routinely been improving rural access roads. We know that because of the recent rains, many of these roads have been spoiled. And Mheshimiwa have also received that message that you have brought from Mheshimiwa Mary Mainge from Mwea. And we will work with our team to make sure that the roads that have been damaged by the recent floods are quickly rehabilitated so that our people are not inconvenienced. Farafara nyingĩ iria ciahutirio nĩ cia mũtithia Tembere Thiba wa Mũmũ Gathigĩrĩri Karĩti Kangai na Nyangati munini wa speaker wa kaunti ya Kirinyaga na ũrĩa nĩwe mũmbunge wa wadi ya Mĩtithi Njinaro Njamumo augĩte imwe cia barabara gĩcigo-inĩ kĩu citiragereka na nĩ cirabatara gũthondekwo nĩguo kũgacĩrithia ũthii kule mabara mashinani ambapo mabarabara haijatengenezwa miaka hiyo yote. Kwanza tuanzie huko, alafu na kule kumeharibiwa na mafuriko, huko pia tuendeleze, na ndio sababu tuko hapa. Aikari ni matogiretie itua rĩrĩ kuna ati farafara nyingĩ itiragereka ona thengia wa mbura gũthira. Hapa kwetu tumefurahi sana leo kwa sababu barabara yetu imefanywa grading. Ni miaka mingi sana, hata sijui kama ni miaka zaidi ya miaka 30 lastly wakati ilifanywa. Mostly tumekuwa tukimaintain barabara na mikono yetu, na wakati huu tunafurahi kwa sababu mazao yote ambayo iko chini hii hapa kwa mashamba yetu itaweza kufika sokoni. Bathiete na bena kuga arimi makogunika makiria ukuinde wa mashiaro mao makimatwara thoko na makiria wakitumia arĩa mari hakuhĩ kũgĩa ciana matigũthĩnĩka magĩkinyio thibitarĩ-inĩ. So this time wakati huu tunashukuru Mungu sababu ya vile mmetutendea. Ngĩribotera GTN TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ĩjĩtagwo Mũrĩithi Waicũra.